igada ko hana tia mundu gwitwo Maina horo waku thank you karibu sana thank you yes thank you regenete ukoro de station ino inono rusine yes ngacokeria ngaigatho asante na twake na muno tondu mode ndire na dakika ni tuna kindu dakika 20 gucia kwareria maundu meje uhoro wa igada na uria andu aingira marakuri igada niki wikaga kwanja nigetha ona tondu tukumenye ni marito makwa njitagwo Peter Mwangi na rito ringi ni njuikaine wa Mugeci kana ria kibiala kana ria wonjoria ni Constance Miras kuma kule ya county ya Murang'a ndora kindu githia ni guku koguo we aria mara turaita biashara na ini no mwaka tondu ino ni koreto iri mustari wa mbere wa gukoro kana mari andu atongoria amwe anene muno aria mararutithania wira na andu ta ithi tukoragwo kule ya thini wa kundu gwitagwo Murang'a county Keno Town ni hali ya hefara igire ya guthie na Murang'a na guthie Nyeri na Meru twi opposite skulu yitagwo St Michael ugegira hau uri mundu wothe kuria Constance Miras mari ya gukonia ukuigiro hanini na ni gutukora na wira witu uria turutaga Constance Miras turutaga wira wa guthondeka irio cia mahiu cio ni twambiriirio nacio na nitukoretwo tukihe thini wa county nyingi Murang'a nituyite Ngai hingurite njira nene muno na njira nene muno ndu irio citu ni koretwo cina umithio thini wa mahiu marimi aitu kana ma customers aitu na thutha ucio ni turacokire Ngai aratuhumba ngobia ingi ya gutuhe macini ya guthondeka mutu wa ngima wa andu wa kuria githiji tawe riu hau tigitie tondu ni kuria mutu wa cornmeal riu maundu maku ni mathakara kabisa thank you muno ni ndwa gwitariria uguo na gugitheria wega niki wikara ni kwiragwo mundu ni endaga goka ungena wote gwitigira uguo reka koguo reka maundu maria magi ni uhoro muno andu ngiri maranegena muno ni undu wa riri ni uhoro wa mukiruta biashara taru andikite andu igana ithi kuria kiganda-ini gitu twina andu o makirio hakuri 70 na nitureli nere ruwadikite pama aria tuwadikite tutukanitie na cautious ni undu tutukanagia andu muhiraga yothe na ithuĩ kure gwitu gutiri uhoro wa ukabira ni wira urutagwo ni mundu wothe mu Kenya yes kindu kiganda kire kuna kiganda kingi Murang'a iganda ciekuo tondu ni ndathia ni ndakorire andu me hare maragwa na recently ni hari ungi urokire hau ni hari meho mandira na macadamias leu geria kala geria kwenda kugweta iganda iria ci thini wa kundu gwitu county ya Murang'a ni kindu iganda inya ithano riu nuona na Murang'a ina andu muno uhoro wa gukura kwa iganda na kwanjira iganda rika kwigorwo atia kana kakwi mathina maingi atia bona githiji reke ngwire uhoro ria wa mangwire gutiri undu munene maitho-ini ma Ngai na gutiri undu nomwe ona tawe utangiambia yes ona studio no turi yambirio no director ure tui ugu naguo no ugu ginya ona iganda iria mundu agathia abetie ure kuri ni ati hari kahinya ke hoga batarikanaga ni undu hindi urambia wicirie uhoro wa meciria ma kiganda no muhaka wabe wicirie kana uthuthurie kana urore kindu kiria urenda kudira nakio tondu kiganda to kiganda wakihota gwaka kiganda wake structure kana miako uge no warikia kiganda na ni nyingi muno cianako ugathi ugakora building ukaigaga kiria giakagwo gi kiganda gia kurithiria nguku kiria kiganda gia guthinjira nguku gia guthia mutu no itigikoragwo ku ikinya ria mbere ni wambe identify mundu eto murata waku nu murata wa mubiathara kana murata wa mundu wa kindu gigwitwo gwaka kiganda ni fegi uhoro wa gukinyira mbeca cia kuruta wira ucio ni undu ndungitoria kuruta wira na gutiri hindi kungikinyira tuike ni gutoria kuruta wira na mbeca uhotete gucokaniriria tondu no mbeca ikiri karundo na ta ithuĩ Consta tugithire tukigia na arata muno makiria tukigia na arata meho metagwanika SACCOs na ni andu matuteithĩtie ta ithuĩ personally na magateithia andu aingĩ muno makiria na ta county ya Murang'a muno na ni andu ega tondu ni andu mathikagĩrĩria mundu kũringana na mathĩna make more mathii na hau niho twakiambithio bwana githĩnji
na no tugitwarithanĩtie nao mũno na nginya narĩ angĩ magĩũka magĩũkĩte tondũ mũhiki eoga na thakara haka maguta nĩ no mwaka rĩu maitho no mwaka na mũndũ mũhĩndĩ mwakina nĩ aiguire kina rwĩmbo ndirĩ mũthikĩrĩria wacio mũno he rwĩmbo ndaiguĩte rũthiĩte mũno anga mwĩhũgũro no mwaka ũrĩ hũgũrĩro rĩu ithuĩ na ithuĩ no gũkĩrĩ na arĩa magĩgĩũkaga magĩtwĩra no sarĩgie mwe bwana gĩthĩnji kama kwaria ũhoro wa mĩtambo-inĩ ya inono rũcinĩ nĩ atĩ bengi kana kuria mbeca ciumaga nigetha ihotithie mundu ahotithio ukorwo ni akuhota kuruta wĩra ucio ni ikoragwo no horo ucio wa kuhotithia mundu muno tarwo karege makakorora makarigwo tundu mundu gutuika ni agura kioneki kiria wĩra kio kana ugerie kumukonivince nigetha ahote kunathia ni undu ukoragwo wĩra mũritũ muno no ya very lucky ni na andu ingĩ njũĩ ingĩruta wĩra ni kuri me andu mekuo ega tacio igwo ndakigwetana no wega gukimagweta tondu murata wa mundu itwa murata ni murata riu amika ni aratakwa na ni mandeithĩtie maginyĩtie maginyĩtie na ni njũĩ na no tuguthii tutiranĩrĩire tareke tuke haha no gweta horo wa thina wa besha mundu akajeria kiganda thirikari raiga atiriri thirikari na Jubilee ati makinya maria mana yoete kana itigirie nya yoete cia kurugamirira bururi kimwe niki kianyukia horo wa iganda ukuria wa iganda ni ati ongira thirikari taru president yake kwirora kana ndura mataraga president yake guthikiriria ri ni ati ngenda kumwira horo wa gukuria iganda tondu nicio cingikirehe mawira ni president witu ni muthuri yendete muno na ni mutongoria mwega muno na ni mutongoria wendagira bururi uyu kwagira muno makeria na cioneki cia bata muno na nene na gwaka guthukia muno andu aya marathi mokite na undu uria kana ihoya riri ruci rurega ingihoya ni tugie nigetha tuhote kugena iganda nyingi na gukreate wira tondu hindi ria turaria horo wa andu 40 twi nao turahe wira ni gicunje kimwe kinene muno thiini wa county tuhuthitie mathina riu ni ivi nigetha tukurikane kana turikongornaico ni thirikari ni tukuhiririe muno makiria na nigetha yone challenges kana mathina maria tukoretwo tukigera nigetha tuhote gukinya hau tukinyite na haria twerekeire ni undu tungitiganirio tuigo kando tuhane tatari amwe aria makoretwo mai contribute kana makirutira guthondeka economy ya bururi maundu mathi mahingicanite na tarubona githiji ni kuririkana gitibu-ini kiria twari gitirifu kirari na muritu maingi muno masiasa na hindi siasa ciagia na twacokeria Ngai ngatho muno makiria rucire rwega ni undu siasa icio ni irikiti guthii na ni mukiririkana after siasa ciagithira ni undu wa handshake itu ya mutongoria witu wa bururi mena mutongoria wa mung'ethaniro tu maundu maingi muno na opportunities nyingi irathi cionekete ona riera taru bona githijwa uma haha studio ni guthi ukore kumina riera ithaka ona ko maundu matiri marakinya haria magirire no Ngai ni aguteithia na ni mukiona president ni athire thini wa East Africa na kinegotiate ono uhoro wa mabũrũri maria tukuhanĩrĩirie kana tuhingũre mĩhaka ucio ni undu mwe tubati kwamba gwiciria uhoro waguo muno ni undu hindi ria mihaka ikuhinguka kana ikuhingũrwo ivi ta ivi andu magwitwo manufacturer ni tukuhota ku access kana ni tukuhota guthii mabũrũri maria tukuhiriirie maria tuhuthagira ngarama nene muno tondu ni kuri mundu witagwo broker na broker dia ahuthira ritwa riu njuge broker ni kindu kiuru broker ni kindu kimwe kiega muno no ithire twathii gusource material na konta bururi wa mabũrũri tamaya turiganitie kundu to Uganda niguhuthira ritwa ujitikirie Uganda kana Tanganyika ni uguthii ku gathii ugakora before uthiite ukinyire mundu uria wina murigo ni kuri andu teri urafatara kumona uguo thogora no mwaka mari katia mari haisia no hithiria president witu arutite wira mwega Joe Kanya gaka nita Constant Miras ndimucokerie ngatho haria ri kuhingura njira iyo ni ugutuma
niĩ ngĩ mũndũ na akorwo niĩ personally ngĩhota gũthiĩ Tanganyika nĩ ngũhota kũruta mũndũ gũkũ Kenya athiĩ anũgũmĩrĩre ena trust ndĩna trust yake athiĩ anũgũmĩrĩre ngũrĩre mũrigo na ndehere na no ũgũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa kĩganda gĩakwa na iganda iria ingĩ na njĩra ya ũkuhĩ na njĩra ya raithi na ndĩũragia atĩrĩrĩ na ona tũkĩgĩraga indo icio na tũkĩganĩra kĩra broker nĩ gĩtũmaga tarũ indo no tũgĩrire tarũ indo icio tarũ mũkĩthondeka indo mũthũhũthagĩra kĩu hau nĩho mbona Gĩthĩnji akuĩte Bulitatha nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka tũgũthiĩ gũsource indo na nja raw materials ona mbembe ta icio nĩ kĩndũ kĩngĩkũrio gũkũ ona mbembe ta icio brother nĩ indo tũngĩkũria twĩna mĩgũnda mĩthaka na mũthenya ũngĩ nĩ ndĩraririkanaga niĩ ndĩ mwanake mũnini kana ndĩ kĩmwana nĩ ndonaga mũthuri wetagwo Kamande gwitũ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kange Maiyego ona wagege nĩ mũndũ wetwo Kim kuma Murera kwa Mũndia Kĩmani nĩ mũrata wakwa mũno nĩ mũrata wakwa mũno tũtirithanĩtie matukũ maingĩ mũno Kĩmani Ngai akũrathime na bamĩrĩ ndonaga mũthuri wetagwo Kamande mũthuri thiĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ wacuragia nyamũ ya gũthima mĩtaro ta hĩndĩ ĩno mbura ĩrathiĩ kura extension officer nĩguo metagwo extension officers mekĩraga nginya kĩraũndi kĩa ngirigaca na nguo yarĩ agaki magĩũka gũthimithia mĩtaro nĩgetha mĩtaro ndĩkage gũkua yenjo ndĩkage irio ndĩkage gũkuo nĩ kĩĩ harĩ ũndũ ũmwe kaba kwaria ũhoro wa Bwana Gĩthĩnji gĩtũmi gĩa gũthiĩ gũsource indo na nja nĩ he handũ andũ a gũkũ macinani matiganĩirio na gũtiganĩrio nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara turore ni mathina marĩkũ o mũthenya no tuku maratugia tondu hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tukaruta mbeca gũkũ tugathiĩ tugacenjeria haha na manga tugiaga tugacenjia na rate igũrũ mũndũ ũrĩa ũrakũrehere ugathiĩ ugatikĩrwo advantage kana ũkoerwo ihinda rĩa kũmenyekana wĩ Mũkenya ũguo mũrigo no wĩhambio mbeca iria mũndũ ũrĩa akwenda kũhambia taru for example he mũthuri mũrata wakwa mũno Bwana Gĩthĩnji ngũri kĩũria na nĩwega tondũ nĩ ũnjĩtire he mũthuri tũrarĩ nake na mũrata wakwa agĩte kĩa mbere kũmũgweta rĩtwa aranjĩrithia mũgũnda wake arathire na ngwĩciria tondũ nĩ arathikĩrĩria arathire arahanda maguta nini makorobia 2 acres mahas na tũraria tondũ nĩ mũthuri tũteretangaga nake mũno ndiramũria kĩrĩa kĩratũmire ũgĩe meciria ma kuhanda makorobia niki handũ hande mbembe nĩ kĩrĩ kũrarĩ mbere nĩ mũndũ wĩ magũno karimũ nginya na mbembe ũkĩũria niki mũthuri arandairĩra njĩra atĩrĩrĩ niĩ gĩtũmi Consta hande makorobia ndeka ithatũ thĩinĩ wa mwaka mũgima those 2 acres nĩ ikuhe makĩria ya milioni 3 harema makorobia tweka mathabu na nginya ona mũtĩ tondũ mũndũ ũrĩa wa mũadvisire nĩ amũtaĩrĩirie wega kana mũndũ ũrĩa wamũheire ũtaaro ũcio nĩ amũtaĩrĩirie na njĩra njega ngĩmũria atĩrĩrĩ kamũthia ona korwo ndahotire gũkĩmũkĩrĩra ngĩmũria makorobia mayarĩ marĩagwo gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya aca mendagio Rũraya Rũraya magereire njĩra ya airport oni kĩndũ kĩna bata mũno tondũ nĩ ũraigua kĩrathira ndege ngũria atĩrĩrĩ Bwana Gĩthĩnji ikorobia rĩarĩmĩrwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Kandara rĩahanyũkio airport rĩarutwo airport rĩararĩgĩrio rĩkĩrwo freezer-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha rĩthiĩ rĩkinye kũrĩa rĩathiĩ kũrĩa rĩgathondeka indo iria iracoka nyingĩ kwacoka gũkũ we mũtumia ũnyendagĩria tũmaguta twĩho tũmaguta tũrathoma avocado nĩ ĩmwe ya ingredients yes ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa maguta marĩkũ na ikorobia rĩu riumĩte kũ no tũmaguta tũtũ ndĩrenderio ciringi 3,000 tondũ tũna rũri wa kuma na nja ngaciũria atĩrĩrĩ Bwana Gĩthĩnji nĩ atĩa kũngĩthiĩ kana nĩ atĩa thirikari ĩngĩtũteithia ĩhote gũka na njĩra ya gũtwenderia meciria mathiĩ magĩre andũ arĩa moke mena terms na thirikari mahote gũtũthomithia ithui moke matũthomithie tarĩu ũmũthĩ Bwana Gĩthĩnji nĩ kwa Greenani ũngĩbatara gwaka ũraruta wĩra mũnene mũno
ndungithio kore tairu ithondekeirwo bũrũri witũ wa Kenya cigeragwo China nyingĩ gypsum ici kana syringe ici iragĩrwo kũndũ gwitũ China na ciana wathiĩ tũrarĩha ithomo nyingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa universities na colleges nĩgetha mahote kũgĩa na ũmenyo ũrĩa mangĩhota gũthondeka indo ta ici ta gypsum na tiles na indo iria ingĩ ciothe gakĩenda kũgweta atĩ bwana Gĩthĩnji nĩ tũrabatara tũcokie rũĩ mũkaro na gũcokia rũĩ mũkaro nĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo value additions nĩ atia ngwika ndarĩma mbembe ĩno rĩ tondũ nĩ ndarĩma niĩ constantly mbembe ĩno niĩ ndikũmĩendia ĩ mũnyamũ ũrĩa wĩtagwo mũkohoro tondũ ndĩrĩ na baida ĩkũhe reke mbembe ĩno ndĩmĩrĩme na njĩra njega ndĩmĩũmithie ndĩmĩtware kĩganda-inĩ gĩa Constar kana ndĩmĩ Constar oke akũgũrĩre Gĩthĩnji tondũ tũgũragĩra mũndũ wothe na bei njega tarĩu mũgũragĩra atĩa mũndũ mũkeba wa kilo igĩrĩ currently tarĩu kwa ngũnia ya 90 shillings I mean 90 kgs tũragũra na 2,400 ũguo ũngĩka mathabu mau nĩ ũkuona around 20 something 20 shillings and something na ĩka ĩmwe nĩ kũmũhe mbeca cigana na ĩka ĩmwe tarĩu mũrĩmi tondũ twakĩgĩa na ũrata na tũrĩ na arĩmi mena gũkũ kũrũ gwitũ Mount Elgon tondũ ndĩna mũrata ona mũthenya wa ira nĩ arahũragĩra kũu aruta wĩra Mũrang'a no nĩ arĩmaga kũndũ gwĩtagwo Mount Elgon nĩ ũraigua mũndũ ũcio mbeca iria mũrarĩrĩria nĩ mũrarĩrĩria kĩwango gĩa kuma ũiguaga nĩ arakwĩra mbembe ya ĩka ĩmwe cia ĩka ĩmwe nĩ kũmũhe kĩndũ ta around 400,000 2,400 kũhanda mbembe tu ũguo ũrabatara ĩka ta 5 ũthũkũme milioni igĩrĩ ũrĩhe mbembe ũgũrĩrwo ithuĩ tũthiĩ tũcoci mbeca kũrĩa tũcocaga tũke tũkũrĩhe twakũrĩha ithuĩ tũtige tũthĩe mũtu wa cornmeal tũgũtware thoko-inĩ na kũrĩ kũngĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ wa maitha ũcio nĩ akũgeithia ũndũ ũngĩ arenjire ta ũng'ang'a kuma Gĩthũngũri arauga macio nĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra na Hello Inooro TV ndĩrerorera director witũ ndĩ kũrĩa ofici-inĩ mathĩna ma iganda nĩ ma Constar nĩ tũrogũthiĩ kũraihu ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Edith nĩ my accountant na Emma kuma Mũrang'a aroria kana kwĩna mawĩra mũndũ apply mũndũ wĩkĩte food technology mawĩra ithuĩ tũtiugaga tũtirĩ twĩraga mũndũ tũgũkũhe wĩra na qualifications yaku kana no ũmenye ũrĩa wĩnaguo nĩ oke rũciũ akore madamu wĩtagwo Nyambura maranĩrie niĩ hau ndingĩragĩra he madamu wĩtagwo Nyambura madamu mwega mũno maranĩrie hangĩkorwo hena nabathi nĩ ngũmũ promise no mwaka akaheo wĩra na mũkoragwo ha ithuĩ twĩ kũndũ gũgwĩtwo Keno njĩra ya Mũrang'a no nyite tũhũthagĩra njĩra igĩrĩ nĩ tũhũthagĩra njĩra ũrorete Nyĩrĩ harĩa handũ ha gwĩtwo Bombay ũhĩtũke Bombay handũ harandio nyama thikũ ici he cukuru ĩtagwo St Michael ya mũthuri mũrata wakwa mũno acio nĩ karanti tũgũrũkia mũno mahũthagĩra mũtu witũ immediate opposite waingĩra hau ũkũingĩra around 700 meters kuma bara-inĩ ya Arami ũingĩrĩte ona woria kana ũkerĩ ũrenda gũthiĩ kwa mũtu nĩ ũkũrĩha Constar. Asante sana thengi mũno Kamau ona ngĩmũgeithia rĩ tondũ mathaa nderwo nĩ mathira no ũkĩmũgeithirie na ningĩ tũgeithĩrie oho kabisa tũregainĩ asante sana ona rangi ũcio thank you